Twacokereria na gicunjĩ kia muthia kia mahoro maitu ma thaa ithatu na muno makiria rĩrĩ tũrorete muthenya munene wa Valentines no maundu maigana tungĩenda gukorwo tukimenya megiĩ hi mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na andu kuonana kĩmwĩrĩ nĩ mogwati marĩkũ macio macoka magabuata andu. Nikĩo Dr. Carol Mwangi arĩ gũkũ nĩgetha akorwo agĩtũnengereria gĩthomo kĩu. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Thengio mũno. Ndacokia ngatho. Nĩ ngatho. Yes. Ndagĩtarĩ nĩ tuiguaga nĩ kũrĩ mogwati mokanaga hihi na andũ gũkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ. Hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩyo yũkaga na njĩra ĩyo? Okay. Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ haswa rĩrĩa andũ mekuonana kĩmwĩrĩ na matirahũthĩra protection ĩrĩa tugaga nĩyo mĩbĩra. Nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ta HIV, nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ĩngĩ ya kũgwatanio ũrĩa twĩtaga STI, na nĩguo ũkaga ũgaciara mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ta STDs na ĩgakorwo ĩkuanĩte. Na nikĩo twĩ haha nĩgetha tũhote kũmenya haswa mĩrimũ ĩno ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩgitĩra na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩmenya twĩ nayo na ũrĩa ĩngĩhota gũthondekwo. Tondũ ta rĩu tũrorete mambura maya ma Valentine, kwĩna ingĩ makoretwo magĩbanga rĩngĩ maũndũ mangĩ, rĩngĩ mũndũ waku mũtiĩrĩgaine, rĩngĩ rĩu nĩ hingo mũbangĩte gũkorwo nĩ mũkuonana tondũ nĩ mũthenya mũnene wa wendo ũrĩa tũkoragwo tũgĩcerehekera wendo. Na hingo ĩrĩa tũrathiĩ kuonana nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya mũndũ ũyũ ũrĩa hana, mwenzako ũrĩa hana nĩgetha tũhote kwĩgitĩra maũndũ mau. Tondũ ta rĩu mũrimũ ũyũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie mũno ũmũthĩ nĩ wa STI. STI nĩ mũrimũ ũgwatanagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩguo. Na rĩrĩa STI yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, yarega gũthondekwo kana wandirĩ kũmĩthondeka, nĩ ikoragwo ĩgĩciara STDs. Na nĩho hau tugaga STI nĩ sexual transmitted infection. No yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ reha kĩndũ twĩtaga sexual transmitted diseases. Na nĩkĩo ĩtagwo STDs. Yeah. Hĩndĩ mũndũ akorwo na STI kana STD rĩ, ndariri ikoragwo ihana atĩa? Okay, sana no ikare muno utekumenya wina thina wa infection ino ya STI ni ikaraga muno ungikamenya winayo na no uke kumenya riria thire makiria. No kwĩ ndariri iria common iria usingetuma umenye nduri sawa. Nĩ ta kũrĩ thina wa riria urathi bata munini ukaigua kwĩna ruo ruingi muno undu utarari ho. Undu ungi naguo ugakora ni uracinwo muno ni mathugumo na ugacoka ukambĩrĩria kuigua mwĩrĩ waku unogereire na ni ugukora nginya ukigwa nginya ukiaga toro ni tondu mwĩrĩ waku nduri na uigĩrĩrĩku kana nduri na hinya wa gukorwo ugifight bacteria ĩrĩa ingĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondu infection yukai bacteria kana a virus. Na undu ungi naguo ni uhoro wa kuma rashes. Ni gukora mundu ni arauma rashes njĩra ciake cio ciari, na hingo ĩno watuĩka no wagĩa na rashes ni ugukora rĩngĩ ni thĩna ũyũ wa STDs rĩu ũkũnyitĩte. Na rĩrĩa STDs yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ni ũkaga na kĩndũ twĩtaga gonorrhea, ĩgoka na kĩndũ twĩtaga cervix, na ĩgoka na kĩndũ twĩtaga kĩrĩa kwĩna cervix, kwĩna gonorrhea, kwĩna no ukena nginya na HIV. No wikore ni ugeire HIV na no ukore wina thina wa infection ira twitaga chlamydia. Na chlamydia infection ino niyo irehaga thina wa PID hari atumia. Na PID ino nayo niyo ikuga na thina ungi ugakoraga thina waku wa kugia mwana ni uingirire tondu tube ni ihinganire, tondu riria wagia na infection ni gukoragwo na discharge yumaga. Na discharge ino ni guthine block tubes. Na riria wakinya ni gwetha mwana ugakoraga nduri na nduragia nda urigagwo niki. Okorwo ni mundurume onake ni ugukora ihingite tumĩkiha tũrĩa twake twa njĩra cio ciari tũrĩa twakuruta mbegu ciake. Nyume nja ya ũhoro witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ oro hanini tu. Gũkinya no ũkorwo ũkĩhũthĩra kĩoro kĩmwe na mũndũ wĩna mĩrimũ ĩno rĩ kana mũrimũ ta wa STI rĩ wĩ ũgwati-inĩ? Asa, ni hinya muno STI umirute kioro kana umirute bafu. Uyu ni murimu wa kugwatania na ni murimu ukaga na thakame, kanogo kana semen, kanogo kana fluid, iyo niyo ndauga discharge, kanogo karingi na shindano. Tariu ingĩtheca na shindano na ngorwo ndinayo na shindano yo woye withece bacteria ĩrĩa takwĩte ni ugukorwo ũkĩnyitwo ni STI. Yeah. So ni mũrimũ ũkaga na njĩra nyingĩ na rĩrĩa wakũingĩra no ukore rĩngĩ okorwo nginya ni mutumia ena ruo rũingĩ mũno kana ona mũthuri ugakoraga mũndũ ni araturwo mũno ni njohero.
ukaigua mundu ni araturwo ni njohero okorwo ni hingwera muonana na mwendo waku kimwiri gugakorwo kwina ruo ruingi muno riria mwarikio horo uria kana mwi process-ini urigagwo ruo ruru raumako okorwo ringi ni hingo ya ni horo wa tumia ni ugukora mutumia ni ara sport kana ugakora ena bleeding itarariho ni wakorwo ugitariria njira imwe cia iria mundu agikora kigwatira mirimu ino Julie tu to ndaigwa ngiurio ni director wakwa yare mahuthagira mibira ni makorwo megwatine wa gukorwo mena STIs ni hinya muno tondu ndauga njira ingi ingikorwo igituma unyitwo ni STI no ngaringi thakame na riu angikorwo hatire handu uragia na contact na thakame yore ungi ni hinya muno so njira iria nene muno irehaga STI ni kuonana kimwiri gutari na protection yothe murahuthira ta mibira tondu toro tuge protection meciria turario horo wa ndawa cia kugiririria ihu riu no nginya tukorwo twi specific na niguo kwaga kuhuthira mibira ni mogwati mariku makoraga mundu hiriria arwara mirimu ino mogwati meho maingi tondu ni ugukora ringi mundu ena thina wa pelvic ni araturwo muno ni pelvic na ni thina utarariho ugakorwo ni mwana murethaga thiini wa nyumba ni kwaga mwana na murigagwo mwana araga niki na no ukore mundu ena thina tari atumia ringi wiguaga ringi ni mari na ihurire twitaga ectopic pregnancy iyo kaingi yukaga ni undu wa infection ni rehagwo ni infection ino tuga itagwo PID na PID rauma handu heina infection itagwo chlamydia na yo chlamydia rauma he STDs STD reraciarwo ni STI ni ugukora wi mundu ena ginya mathina ma heart disease ni undu wa infection ino ni ugukora ginya no ukore ukiguruka kana ukagiaga ciana stari normal urigagwo niki haya kindu kingi nakio ni ugukora ringi wina thina ta wa cervical cancer kana ugakora wina thina twitaga wa rectum kana rectical kiria cancer ya njira cio ya njira ya kioro kinene haria maraine maria ma kioro kinene haria mwisho ni hari njira iria riu kioro kiumagira hau niho turauga hetagwo recta ni hagiaga na murimo wa cancer ugiaga kororo infection ino narua kogwo ina mathina maingi na no ukore nginya ukiguruka monage mundu ni ambiri kurogota maratathi mugeciragia ni maundu makuma mucii kana ni korogwo no ni infection ya munyitire akiaga go take serious igithie ikithukania ginya hakiri tondu rire ingira thiini wa mwiri infection ikoragwo igiciara thakame-ini tugire ni bacteria na bacteria yo igithie ihote bacteria ria yagirirwo ni gukorwo thiini wa mundu iria yagirirwo gukorwo ho ikimihote hinya ni ugukora ikirehe maundu maingi moru ngeuria atiriri mundu angihota kwirigiriria atia ni kugweta tohoro igi mibira ni njira iriku ingi mundu angihota gukorwo akigiririria mirimu ino uria ungihota kwigiririria niwe na mundu waku muikare thi mwambe mwiyurie kana twi safe kana tuhana atia na ngikorwo no nginya mugithie mutekuhuthira mibira ri ni wega muoe ikinya ria guthimwo nigetha mumenyeke uria muhana mwimenye inywe yenyewe mutana kinya process ini wengi tondu no igwa kwina mathina maingi maria maroka na infection in fact nginya arthritis no ireho ni infection no ireho ni infection mathina maudauga ma heart disease no ukore nginya kidney cigithuka kana igikorwo cina kindu twitaga kidney stones kana kidney infection ni tondu riria infection ire yaingira no ikorwo ikigiria no igwo njugire ugithifata munini ni gukorwo kwina a lot of pain na no ukorwo ukihingiriri mathugumo tondu ni uretigira kuigwa ruo ruria mathugumo makiuma na rira wa mahingiriri ni mekwambia gucoka kuria higo cire na macoka kuria higo cire tugaga mathugumo riria macungwo nigetha maume makome thumu koguo matiagirirwo gucoka kuria higo cire tondu ni megucicina na macicina the higo ire ni koremwo ni gwambia go fail kuruta wira wacio kogwo infection no irehe mathina maingi thiini wa mwiri mundu atiritaga atia kana mundu arigitaga atia thina wa infection ungiuka kiria twamba gwika ni guguthima tondu twauga infection ino ikuite maundu maingi na nikio tariu ni ngoragwo ni arwaru ingi ukaigwa mundu agikwira ndagitari thondeketwo infection miaka mingi na iturage thiage gathira igacoka no ndamutwiria muno kana twaragia muno ni ukuigwa ona ndathimitwo kana hatire handu ari athimwo we athiaga agatariria thina wake haria over the counter na akagura ndawa
no igwa infection ni roke kuanete koguo antibiotic iro gihe mundu wina thina wa gonorrhea tiyo gihe mundu wina thina wa cervix kana he mundu wina thina wa chlamydia kana dawa irio gikorwo kihe mundu no nginya uthime umenye specific infection ino yukite iki netge irehete thina uriku ngithiini wa mundu nigetha athondekwo na nigetha ahote kuhona no ni honagwo ungimifuatirira uhoro iguthondekwo na kuhona woyaga kahinda rigana atia hau hadipendaga na infection iyo haria ithiete deeper tondu riu nigio ndauga no nginya tuthime tumenye haria ikinyite tondu ingira thini wa mwiri no igwe hena maundu maingira korwo iki affect riu no nginya twambe tumenye okorwo ni mutumia no nginya tuguthime tumenye uhoro waku wa uhoro wigi reproductive kana fallopian tube ciaku ne higaru kana tondu nginya ingira thini wa mwiri ni thukanagia nginya hormones ugakoraga mundu okorwo ni mutumia ena thina tugaga wa hormonal imbalance okorwo ni muthuri ugakoraga nginya macembe ni acoketie thito ni tondu testosterone hormone yake ni thiete thi riria infection ino ingira thini wa mwiri na riu hau naho niho ukoraga ringi mutumia ni erwe na thina wa hormonal imbalance agatura thondekagwo thina wa hormone no ndurathira ni tondu ringi nacio hormones cikoragwo cimithemba mingi agiaga guthimwo amenyeke ni iriku cia affectito no ature nyua dawa cia hormonal imbalance riu twambaga guthima nigetha tukamenya haswa thina ucio ungikorwo uku affectite mwena uriku mwiri waku hana atia ku thiini ni infection iriku ingi iciaritwo thiini weyo winayo nigetha tuhote guguthondeka mogwati ni makoragwo mahanaine kuri muhiriga wa hi muiritu kana mundurume kana ni ikoragwo itiganite matitiganite muno tondu no igwa gikorwo ni uhoro wigi infertility gikorwo infertility ni roka he muthuri ni undu wa infection ona hena mutumia ni guka ni tondu wa ure njugire ni guthukia hormones na ni kurehe kindu twitaga PID infection nethie hinge mikihere ya njira cio ciari the same na muthuri ni kurehe thina wa testosterone hormone na rehe thina wa androgen hormone nethie hinge tumikiha turia so mathina maria maingi ni common na hau niho ungiuga ni wega uthiororwo tondu no ukore rigi na ru infection teno tutithondeka mundu umwe agikorwo mwi couple no nginya muke muri eri tondu tuguthondeka umwe ucoke uthie ningi umirute kuri uyu ungi riu no nginya muthondekwo muri inyuothe na no nginya muke muthimwo kwanza muri inyuothe koguo okorwo muri atatu okorwo muke muri atatu tukirikireria ndagitari tukirikireria ni ariku makoragwo magumiirwo kana nungi hatirika muno makiria ni mutumia kana ni muthuri ria arwara tukirikireria eno hatire mundu tangihatiririka no sana okorwo hari andu makoragwo mena ruo ruingi muno riria mena thina uyu wa infection ni athuri tondu koraga nginya muthuri ni araruta discharge na akarigagwo discharge eno araruta ni yake okorwo ni kuhia no iguaga angi makiuga ndiracinirwo tikindu kingi ni infection ici ukaigua mundu akiuga ni aracinirwo na ikoragwo both side utri mundu we safe ni koragwo itari infection ungihota gu control uteguthondekwo kana utekurorwo urio ugukorwo ugithondekwo ni ngatho ciugo ciaku cia muthia nigetha tukorwo tukirikia ni mundu akorwo kinjuria wonekana yaku na he andu manjira ngugeithie me mukawa-ini marakorwo makirorera haria muna wa Rwaka ndirairo ni kwa wa Robi wa Lane 26 Rwaka andu othe a taxi marauga ni hau githomo kiu ni kiega muno makiria thank you muno tukirikireria ni uri ngenda kwira andu angikorwo ni Valentine ni na ni muthenya munene reke tumenye tuhote kwimenya tuhote kwirora na tuhote kumenya ati kwina rucio ona Valentine ya hetuka na mundu ahote kwirora wega na angikorwo ni ukire na thina ucio na no wende guthondekwo kuri ungituona ni haha mucii wa Nairobi haria UTC na ungienda gutunyita no utuhurire thimu namba niyo 0705 550 561 0705 550 561 iyo niyo namba itu na nitukoragwo tugicera kundu kungi na kuingi ungienda kumenya no utuhurire na namba iyo ni ngatho muno makiria thank you ndirakorwo ngiru githomo giki gioka kumakia andu mbere ya Valentine asa tutiramakia turenda maikare me safe ni ngatho muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni gwitikira kuntene na ithe muthenya wa umuthi mwihoko wakwa ni wathoma kaundu ni rito riakwa jitikaga wakarura wanyu na kimutori na njira ya ciko ni Tracy Wairimo giano tukumwega na ni kwendete